Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twananĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Rwĩga rwa mana nĩ harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũgathoma maandĩko ma Ngai, tũgakorwo hena ũrutani tũreruta na tũkaigua maũndũ marĩa Ngai angĩenda tũmenye igũrũ rĩgiĩ morutani macio. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩ? Ũgima wa kĩroho. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrora thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na uge ũyũ nĩ mũgima kĩroho? Nũĩ Ngai ndagimaragia ciana ciake nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa makoretwo thĩinĩ wa wĩtĩkio. No ũkore mũndũ ahonokire 1920, ĩ akoretwo na mĩaka 50 kana mĩaka igana atĩa thĩinĩ wa ũhonokio, no no mwana wa kĩroho, tondũ tũgimaraga kĩroho ũrĩa tũratwarana na Ngai. Tũtigimaraga kĩroho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa tũkoretwo tũhonokete. No ũkorwo ũhonokete no ndũratwarana na Mwathani. Tũgimaraga kĩroho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa tũtwaranĩte na Ngai na nĩ ũndũ wa ngwatanĩro itũ na Mwathani witũ Jesu Kristo. Na ira nĩ tũronire atĩa? Atĩ mũndũ mũgima kĩroho nĩ amenyaga atĩ rĩrĩa kwagĩa na mathĩna, rĩrĩa kwagĩa na ruo, rĩrĩa kwagĩa na mbĩtĩka thĩinĩ wa ũhonokio waku kana thĩinĩ wa wĩtĩkio waku, ti kuonania Ngai ndarĩ hamwe nawe. Ciana nocio ituĩkaga cia kũhenererio na thuiti, tũmaũndũ tũrĩa twĩna cama. No reke ngwĩre, mũndũ mũgima nĩ amenyaga ũyũ nĩ mũtego, na nĩ amenyaga ti maruo mothe magĩrĩirwo nĩ kũũrĩrwo, tondũ Ngai maita maingĩ areraga na akagimaria ciana ciake kũhĩtũkĩra mathĩna ona maũndũ maronekana ta mena ruo. Ũndũ ũcio nĩ tũrathomire na tũrona na Mwathani witũ Jesu Kristo mũtũrĩre wake ndwarĩ perfect, ndwarĩ kĩ, maũndũ mothe matiarĩ mega. It was not all sweetness. Ĩĩ, nĩ kwarĩ na ruo, nĩ kwarĩ na mathĩna. Kwanja maandĩko maigaga atĩ athomire ũhoro wa gwathĩka nĩ ũndũ wa kũgiĩka na kũnyarirĩka kũrĩa anyarirĩkire. Ũguo, my brother, my sister, ndũkone ta Ngai atarĩ hamwe nawe nĩ ũndũ wa mathĩna kana nĩ ũndũ wa moritũ marĩa ũrahĩtũkĩra. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ opinion, opinion kana muonere wa maũndũ. Ĩ we ũrĩa wonaga maũndũ, arĩa andũ arĩa angĩ ũrĩa monaga maũndũ, ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ reke ngwĩre, andũ makoragwo na opinion different o ta ũrĩa tũrĩ different, na nĩ hinya mũno andũ mone ũndũ ũmwe thĩinĩ wa maũndũ me mothe. Na nĩ wega tũmenye atĩ muonere waku wa maũndũ ti superior gũkĩra muonere wa andũ arĩa angĩ, na muonere wa andũ arĩa angĩ ti superior gũkorwo wĩ waku. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ na Gĩthũngũ, "You are entitled for your own opinion." No reke ngwĩre, hau niho entitlement yaku ĩkinyĩte. Ndũngĩthiĩ ũforce opinion yaku kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ wega, our brothers na our sisters, tũgimare na kũmenya atĩ nĩ harĩ difference between opinion itũ kana muonere witũ wa maũndũ na opinion na ithuĩ enyewe. Na rĩrĩa andũ maiga no, kana rĩrĩa andũ makinya handũ maiga aca, ũguo tiguo tũrona, ti ithuĩ marega aca, ti ithuĩ mara reject, nĩ opinion itũ mararega kana nĩ muonere witũ wa maũndũ ũroneka wĩ different. Nĩ tondũ wa kĩ? Makĩrĩ entitled kũrĩ opinion yao. Ngai angĩrotũteithia. Nĩ kũrĩ rũgano rwĩ thĩinĩ wa maandĩko, na nĩ rũgano rũrũ no tũthome kuma na ruo. Nĩ mũthamaki warĩ ho wetire andũ moke mamũhe muonere wa maũndũ kana moke mamũhe advice, wametirie mataro moke mamũtare. Na agĩũka mũthuri ũmwe, kwanja ũyũ arĩ advisor wa mũthamaki, mũndũ watĩĩtwo mũno. Na agĩũka agĩkĩũrio, "Ũũ nĩguo ũhoro ũhana, advice yaku ĩhana atĩa?" Na agĩkĩambĩrĩria kũheana advice yake, akĩheana advice yake, akĩheana advice yake, akiuga ũngĩka ũũ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Na reke ngwĩre, arĩ entitled to his own opinion. Mũthamaki agĩcoka agĩgĩkinya handũ akiuga, "Tũtireke tũgĩe na mũndũ ũngĩ nake atũhe advice." Wa mbere etagwo Ahithofeli, wa kerĩ etagwo Hushai. Mũthamaki akiuga atĩrĩ, "Hushai, nĩ kahinda gaku, it is now your turn, ũka ũtũhe advice yaku." Nake Hushai agĩũka akĩheana advice yake, akiuga, "Advice ya Ahithofeli ũrĩa waheana mbere yakwa nĩ njega mũno, no rĩu niĩ rĩ, muonere wakwa rĩ, nĩ ngũrani hanini, ũtariĩ ũũ, ũtariĩ ũũ, ũtariĩ ũũ." Ĩ tondũ rĩu nake nĩ arĩ entitled kũrĩ opinion yake. Na mũthamaki agĩkinya handũ eciria, akiuga atĩrĩrĩ, "Aca, advice ya mũndũ ũyũ wa kerĩ rĩ, niĩ nĩ ndĩrona ĩ njega makĩria gũkĩra ya ũrĩa wa mbere. Ĩĩ, nĩ ndona ĩyo nĩ njega, nĩyo nĩyo ngwenda tũrũmĩrĩre." Maandĩko maugaga atĩ ũyũ waheanĩte advice yake mbere, rĩrĩa onire atĩ advice yake ndĩnoyo kana ũtarani wake ndũnarũmĩrĩrwo, muonere wake wa maũndũ ngũrani ndũnarũmĩrĩrwo, maandĩko maigaga atĩ oire mũkanda agĩthiĩ akĩita. My brother na my sister, nĩho kinyaga handũ ũkenda kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa opinion. Nĩ ndĩramenya tumĩte gĩthurano-inĩ na andũ mararĩ na opinion ngũrani, ona nĩ mũrakinyĩte handũ hihi mũkahĩngĩcana na andũ tondũ opinion yaku nĩ tofauti na ũyũ nĩ tofauti. Ĩ nĩ ũĩ andũ nĩ entitled kana mena right ya opinion yao, na ndũngĩforce opinion yao kũrĩ we. Na rĩrĩa andũ maiga no to your opinion, tiwe mararega, aca, nĩ opinion yaku mararega. Nĩ ũkinyĩte handũ ũkagimara, ũkahota gwĩ separate kana kũgĩa na difference ya ũkona difference yaku na opinion yaku, kana ĩkoragwo arĩ kĩndũ kĩmwe. Andũ marega advice yaku, nĩwe marega. Ngai angĩrotũteithia. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ kũrĩa Samueli wa mbere 17, Samueli wa kerĩ 17, sorry, no ũthome rũgano rũu ruothe ndamwĩra, no reke thome mũraini wa 23. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa Ahithofeli onire atĩ mataro make matinarũmĩrĩrwo rĩ, agĩtandĩka ndigiri yake, akĩinũka gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩake, agĩthondeka maũndũ make ma nyũmba, agĩcoka akĩĩita. Nĩ ũndũ ũcio agĩkua na agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ ya ithe. Ahithofeli waku akĩ atĩ tondũ advice yaku ndĩnarũmĩrĩrwo. Na reke na andũ makĩrĩ entitled kũrĩ opinion yao. Sign ĩmwe ya maturity nĩ atĩ no ndegane na opinion yaku and we remain friends. No ũke ũnjĩre ndĩrenda twĩke ũũ, twĩke ũũ, twĩke ũũ, ngwĩre aca, niĩ ndeciria rĩ, ĩhĩ, ndĩrenda twĩke ũũ, no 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 rĩu we rĩ, njage gũgũ convince. Na rĩu handũ ha gũtuĩka enemies rĩ, njagĩrĩirwo nĩ kũ respect opinion yaku na we respect opinion yake. We tondũ nĩ ũroĩ ũyũ nĩ mwega gũkĩra ũyũ rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ gũgũthũra atĩ tondũ nĩ ũrenda ng'ania gũkĩra ng'ania. Ndwagĩrĩirwo nĩ kuoya mũkanda ũkeite atĩ tondũ advice yaku, mataro maku na opinion yaku ndĩnoyo nĩ mũndũ. Maturity nĩ atĩ nĩ wĩharĩirie, my brother, my sister, kũ respect opinion ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa mũndũ wera mũthuri, ndĩrenda twĩke ũũ, ndĩrenda twĩke ũũ, ndĩrenda twĩke ũũ, agacoka agakwĩra aca, niĩ opinion yakwa ndĩrenda twĩke ũũ, twĩke ũũ, mũtiagĩrĩirwo nĩ kũmenana atĩ tondũ advice yanyu kana opinion yanyu ndĩna agree. Aca, wagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩ, tũrĩ andũ erĩ mena opinion different, ĩna ũrespect ũguo. Ndũkoe mũkanda ũthiĩ ũkeite atĩ tondũ opinion yaku ndĩnoyo. Ĩyo nĩ sign ya spiritual maturity. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa kĩroho, na ũgima wa kĩroho nĩ atĩ no ũhote gwĩ separate na opinion yaku, na rĩrĩa andũ marega opinion yaku, ũkamenya ti niĩ marega, nĩ opinion yakwa marega. Tondũ waki nĩ kĩ kĩngĩtũma opinion yaku ĩkorwo nĩyo njega gũkĩra ya andũ arĩa angĩ? Arĩa angĩ makĩrĩ entitled to their own opinion. Ngai angĩrotete. Ndĩramenya especially arĩa tũtungataga in committees, kũrĩa andũ matahotaga kũgĩa na opinion, maita maingĩ twanahingwo na tũkauma kũu, tũtikaigua, tũkaigua ona tikwenda ũhoro wao atĩ tondũ opinion yaku ndĩroyo. Wĩna right ya kũheana opinion yaku, no to nginya ĩthikĩrĩrio. Ĩyo nĩ spiritual maturity, we separate yourself from your opinion. Ngai angĩrotũteithia. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra atĩ nĩ wega tũtĩage opinion cia andũ arĩa angĩ. Nĩ tũmbĩte tũrĩ tofauti na nĩ tũkoragwo na opinion tofauti, no nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũgima wa kĩroho gũtĩa opinion cia andũ arĩa angĩ, ona kũmenya atĩ rĩrĩa andũ marega mataro maitũ kana rĩrĩa marega opinion citũ, ti ithuĩ marega, nĩ opinion citũ marega. Maita maingĩ twanoya mĩkanda tũkenda kwĩita ta Ahithofeli, ona kana tũkaigua tũkĩmena, tũkona ta tũtarĩ bata tondũ nĩ twaugire ũndũ na andũ matiaũrũmĩrĩire. Mwathani, tũteithie, tũteithie kũmenya atĩ andũ arĩa angĩ nĩ entitled na opinion ciao, na nĩ wega tũtuĩkage a gũtĩa opinion ciao ũrĩa ihana. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũrĩithie na tha ciaku, wega waku no tigi waku ituonekanĩre, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu, ona nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Patrick Mbũrũ, wĩ kĩrathimo, na nĩ ndakena nĩ ũndũ waku gũ create time. I know it is late, na ũkanyitanĩra hamwe na niĩ mwĩna Karathi Harun. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mwĩ kĩrathimo. Ngai wa muoyo ũrĩa ũtugaga ciana ciake amũtuge ũrĩa mũndugaga. Mũtinde thayũ na Ngai amwĩke wega. Asanteni sana, thank you mũno.